Christ will draw men to himself. Riu hindi yo ni kinyite ya Jesu kwiguciria andu na mwena wake. Kiumia giki gathoni turari uhoro wa Ngai kuririkana andu ake. Na ndenda tuthome Jeremia 31 ta tuthomere muhari wa 19 na tuthome muhari wa 20. Jeremiah 31 verses 19 and 20. Ciugo ikoiga atiriri nitwagutiganeirie no ona tutanaikara tukiririria gugucokerera riria twagutiganeirie Ngai. Aya ni andu a Israeli marera Ngai. Nitwagutiganeirie no tutanaikara muno ri ure maundu tutanaikara muno ri tukiririria gugucokerera. Amen. Warikia gutuherithia nitwainamirie mitwe itu turi na kieha twaconokire na tukinyarara tondu twehirie turi o ethi. Andu acio mari ethi ri mehirie Ngai hindi no mamweherera ri nake akimenya na inyui ni mugucua. Ngai akimaherithia muno no matana kinya kuherithika biu mathire ri makiriria gucokerera Ngai. Mamucokerera ri nake Ngai akimariria. Ngai akimariria ya githungu yuga atiriri and he remembered them. No ya gikuyu yuga ngurani, no ya githungu yuga atiriri nake akimaririkana. Ngai riria mamucokereire ri nake akimaririkana. Tondu gathoni tungitigana ihinda inene gwage ta mwaka umwe ri tiga tucemanie ri he undu itagikuririkana. No twacemaniga gathoni twakoragwo nawe kameme twarutaga wira Ngai amaririkana muhari wa 20 ri akimariria ciugo ici. We Israeli uri muru wakwa nyendete muno wi mwana wakwa nyenda muno riria riothe igikunegenia no ngwiciragia na wendo nikio ngoro yakwa irakwariria na nigukuiguira tha. We Israeli ri we wanjuriire no niiri ndagwiciria ndakuririkana. That means ndakuririkana ni ngwiciragia we ri wi mwana wakwa nyenda muno na nigetha witikie rita riri ri ndakuririkana ri no ngukuiguira tha. Gathonire ke njire muthikiriria ciugo ici Ngai ni akwendete muno muthikiriria. Ngai ni agwiciragia na ni akuririkanaga. No ne hena kiuria ngwenda gukuria hihi we hindi no waherithika ri ni ugia mweke wa kumucokerera tondu mundu ni aririkanaga na ihenya kiria kia mucokerera. We ni ugiaga na ihinda ria kumucokerera hihi ni umwethaga tondu Israeli niwe wamenyire ni ahiteirie Ngai agithie kumwetha. Ona Ngai agituririkanaga ri we ni ugite na mweke wa kumucokerera tondu igaga njokererai na nie ni ngumucokerera. We ni uruwage ihinda ria gwiciria nie ni ndiracokerera Ngai nigetha aririkane. Kiu ni kiuria ndagutigira no ihoya ria kwa umuthi Ngai arokuririkana ta Israeli akwire we mwana wake na akwire ni tondu wa gukuririkana ni egukuiguira tha. Ndahoya Ngai akuiguire tha rucini rwa umuthi. Ni twagucokeria ngatho Ngai wa Israeli ni tondu utugi waku ni wa tene na tene. Uratwirire muthenya wa ira uri turirikanaga ni undu wa utugi ucio. Umuthi wera Israeli ni tondu wa kumwenda na akiaga gucokerera ni wa mwiciria na ni ukumuririkana. Ona ithuĩ turirikane mwathani rucini rwa umuthi kuria kuraura mbura ya kuherithia andu na kumanina. Ngai uromahe mbura ĩyo ya kirathimo gwitu. Ngai twahoya kimera rita riri turirikane mwathani. Ririkana mundu uyu uroimagara aria megutwara ngari magitire mwathani aria meguthie na maguru matware no macokie. Ndahoera muthikiriria gwe moko-ini maku tondu ni maritha na makiria umuririkane. Aria arwaru maririkane, aria mathiaga na wonje mwathani maririkane, aria matonaga na mataiguaga maririkane, ciana cia ndigwa na atumia ndigwa. Ndahoya Ngai uromaririkana turirikane otweke wega na makiria ririkane bururi uyu witu. In the name of the Father, the Son and of the Holy Spirit. Amen, amen, and thank you very much, Reverend Ben.